Karibu sana mwiroreri wa Kĩheo TV thĩinĩ wa tabarĩra ya ũreri wa mwanya, tabarĩra ĩrĩa tururaga tũcunguru tuothe tũgathiĩ tũgakũrehera ageni kuma kũndũ gũtiganĩte magũka makũhe mwĩhoko magĩtũtaragĩria thabarĩ yao ya ũreri. Kũrĩ we ũraigua ũritũhĩirwo nĩ ũreri, haha nĩho harĩa ũrĩonaga mwĩhoko na ũkahota kũrera mwana waku. Mũthenya ũmũthĩ tũrĩ na mũgeni witũ thĩinĩ wa studio citũ ũrĩa ũgũtũtwara thabarĩ-inĩ yake ya ũreri wa mwanya. Karibu sana. Thank you. Ngwenda ũrore kamera ĩrĩa wambe ĩno wambe ũgeithie mwĩroreri witũ na ũmwĩre nũ twĩ nake studio. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Kĩheo TV. Maha marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Wanjikũ Maina na gũikara njikaraga Kasarani. Yeah, no nyumĩte Kiambu. Yeah, na nĩ njũkĩte gũkũ kwa Kĩheo TV nĩgetha twaranĩrie na eroreri nĩgetha tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ rwa ũreri, especially rwa mwana wĩna cerebral palsy. Nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mena ciana ta ici ciakwa na rĩngĩ nĩ makuaga ngoro mũno na makenyarara mũno na makona kaĩ Ngai atameciragia meciria ma thayũ. No nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha ndĩmomĩrĩrie ndĩmere Ngai ameciragia meciria ma thayũ na nĩkĩo amaheire ciana icio tondũ nĩ amenyire o nĩ special, so na akĩmahe ciana special. Mbere ndaya, Elizabeth aumĩte Kiambu kũ? Nyumĩte Kiambu mwena wĩtagwo handũ hetagwo Ikinũ. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo kũu nĩ mami na baba arĩa matarĩ ho thaa ici. Makandera wega ngathomera Ikinũ Primary School na ngakinya class 8. Kuma hau ndiathire na mbere, ndaingĩrire wĩra wa biacara. Ngĩũka gũkũ Mwĩki ngĩanjĩrĩria biacara ya kwendia thoko na hau noho tuonanĩire na mwendwa wakwa ũrĩa wĩtagwo Maina. Yes. Elizabeth nĩ akũranĩire na ciana ingĩ kana aciarĩtwo nyika? Nĩ ngũranĩire na ciana ingĩ, nĩ ndĩ na brothers ithathatũ na ndĩna my sister ũmwe. Aciari mahurũkĩra ha? Mũigana atĩa? Aciari mahurũka o ndĩ mũgima, hikĩte na ngagĩa mwana. Koguo mahurũka, baba ahurũkire 204 nake mami ahurũkire 208. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ũciarĩtwo wĩ mwana wa kaigana? Ndĩ mwana wa gatano. Wa gatano? Yeah. Haya, nĩ wakinya kũhika. Gĩtũmi kĩnene mbere ndaya gĩa we gũtigĩra thukuru class 8 kĩarĩ kĩrĩkũ? Gĩtũmi kĩnene gĩa gũtigĩra cukuru class 8 ti niĩ ndendaga, no nĩ tondũ nona nĩ kwarĩ na ũhoro wa polygamy. Na rĩu ũhoro wa polygamy rĩ, nĩ ũkoraga maũndũ matiraikara ũrĩa mũreciria kana ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ndendete mũno gũthiĩ na mbere no baba ndarĩ na ũhoti wa kũndwara na mbere. No ona itathiĩte na mbere nĩ andwarire koci na ngĩambĩrĩria wĩra wa gũtuma nguo. Na hau ha gũtuma nguo, ngĩtuma nguo, ndarĩkia gũtuma koci ĩyo ya gũtuma nguo, nĩguo rĩu ndokire Nairobi na ndiathire nayo na mbere. Ndoka Nairobi ndambĩrĩirie wĩra wa kwendia thoko. Yeah. Woka Nairobi ũigana atĩa? Ndoka ndĩ Nairobi ndĩna mĩaka 18. 18. Yeah. Wahikĩra ha? Ndoka kũhikĩra rĩu ndĩ hau ũguo wĩra-inĩ wa thoko rĩ, hau noho tuonanĩire na mwendwa wakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndaikarĩte ndarĩ na 20 something. Na rĩu hau nĩho tuonanĩire na mũthuri wakwa ũrĩa wĩtagwo Maina na tũkĩendana na tũgĩikara tondũ ndarĩ wa kanitha ĩ, ndarĩ wa All Nation Pefa Church ona ũmũthĩ ũyũ nokuo thiaga. Tũkĩendana na mũthuri wakwa nake athiaga kwa Pius Mũirũ na rĩu hagĩkinya handũ tũgĩikara 2 years, nĩ twagĩire na courtship njega ya mĩaka 2 na twarĩkia, yani twaikara kĩhinda kĩu nĩguo rĩu twabangire ũhoro wa kĩhiko na rĩu nĩ twekire ũhiki ũrĩa twekire 2000. Na rĩu tweka ũhiki 2000, tũtiikarire mũno itagĩte nda. Hau nĩho ndagĩrĩire nda 2000 December-inĩ, nĩgetha rĩu ngĩcoke ngĩe kana gakwa 2001. Yes. Tũhe gathabarĩ kanini ka ũirĩtu waku. Gathabarĩ gakwa ka ũirĩtu wakwa ndakũrĩire ndaima cukuru class ici nĩ ndahonokire na ngĩthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai, na ngĩtungatĩra Ngai biũ itarĩ na itherũ, na ngĩikara o ngĩtungatagĩra Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndagĩcokire kũhika. Ndatũraga kanitha-inĩ, ndungataga Ngai ndĩ chair ndĩ wa youth, na nĩ nyonete wega wa Ngai tondũ nginya thaa ici ndĩrĩ o kanitha-inĩ na no ndungataga. Yes. Nĩ wahika? Nĩ ndahika. Mũtũrĩre nĩ wanjia hau? Nĩ ndahika na rĩu mũtũrĩre nĩ wambĩrĩria. Na rĩu 201 November nĩguo ndagĩire kairĩtu kau gakwa. Ndagĩa kairĩtu kau gakwa ĩ, ndakagĩire two, two, yeah, 2001 November. After gũkagĩa ndagĩire na njĩra ya cesarean, nĩ gũthĩnjwo ndathĩnjirwo, na ndathĩnjwo ndahereirwo mwana Pumwani, na tũrĩ o kũu Pumwani rĩ, mwana nĩ aregete kuonga. No after yani ciumia igĩrĩ nĩ nĩ aigirwo kĩrĩa incubator, yeah, nĩ aigirwo na tũgĩcoka tũkĩheo rũtha na twainũka nĩguo rĩu twaikarire akĩambia kũrĩra bado ngĩmũtwara Kenyatta. Rĩu ndamũtwara Kenyatta nĩkuo rĩu arorirwo akĩrutwo maĩ mũgongo, akĩonwo ndarĩ na thĩna na tũgĩcoka tũkĩheo rũtha. Rĩu twaheo rũtha twainũka ĩ, nĩguo twaikarire ngĩona mwana wakwa ndarakũra ũrĩa kwagĩrĩire. Akinyia mĩeri 7 ngĩmũtwara thibitarĩ, na harĩa ndamũtwarire thibitarĩ ndagĩtarĩ ũcio anjĩrire nĩ Sururana. Niĩ ngĩgĩikara ngĩona Sururana ĩno nĩ yathiĩ mũno ngĩmũtwara Kenyatta. Rĩu ningĩ rĩrĩa ndamũtwarire Kenyatta nĩguo ndaheirwo, nderirwo yani nĩ ekwenda therapy. Na kuma hau ngĩcoka mũciĩ na tũkĩnjadiliana na mũthuri wakwa, na rĩu kuma hau tũkĩanjĩrĩria kũmũtwara therapy. Tũkĩmũtwara therapy, ngĩmũtwara Kenyatta therapy, agĩkagwo massage nĩgetha at least ciĩga ciake cihote kũruta wĩra, tondũ ndarũgamĩtie ngingo, ndaikaraga thĩ, rĩu ngĩanjĩrĩria kũmũtwara mazoezi. Ngĩmũtwara ngĩmũtwara, ngĩona kũu nĩ kwaraiha, nĩ kwagĩa na expenses nyingĩ, ngĩmumia hau ngĩmũtwara APDK. Tũgĩthiĩ APDK tũgĩthiĩ, nĩ twathire ihinda iraihu agĩkagwo mazoezi, agĩthiĩ improve o ũguo o ũguo, o tũnyitanĩire tu na mũthuri wakwa, tondũ nĩ anjĩraga, ona nĩ aheaga hinya akanjĩra, mamu ndũkamake nĩ tũkũrera mwana, ndũkaigue ũmakĩte. Rĩu tondũ onake nĩ akinyire handũ akarigagwo karĩ kĩ mwana witũ atarathiĩ, ndararũgama, ndararia, rĩu maũndũ ta macio. Agĩkinya rĩu handũ rĩu nĩguo ndonire mwana tondũ nĩ aneneha ĩ, ngĩanjia kũremwo nĩ kũmũkua. Hĩndĩ ĩyo ena ũkũrũ wa mĩaka ĩigana? Hĩndĩ ĩyo ena ũkũrũ wa mĩaka, rĩu nĩ tũthiĩte mũno, ena ũkũrũ wa mĩaka 8. 8? Ĩĩ. Na hĩndĩ yothe ndũĩ kana nĩ mũrwaru kana nĩ special? Rĩu yani niĩ ndaikaraga o ngiugaga atĩrĩrĩ, rũciũ gwakĩa ĩ, nĩ agakorwo e sawa. Tondũ nĩ wathiĩ nĩ werwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ slow learner. Nĩ slow learner. O ngokĩra rũcinĩ ngeciria, hĩ mwana ũmũthĩ ndokĩra ĩ, ngũkora nĩ arũgamirie ngingo. Nĩ ndaikarire na maithori maingĩ, nĩ ndarĩraga, ngoria Ngai mwana wakwa ĩ, karĩ kĩ ekire? Ngahoya, nĩ ndirikanaga rĩmwe ta hĩndĩ ĩyo twarĩ Kenyatta, nĩ ndarĩragĩra Ngai mũno na ngamwĩra nĩ ngwenda mwana wakwa atũre muoyo. Na nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe anjũririe, unaombea mtoto asikufe? Niĩ ona ndiamwarĩirie, ndathire o na mbere kũhoera mwana wakwa. Na nĩ ndakeneire Ngai tondũ nĩ ndaimire kũu na mwana wakwa. Na rĩu o wĩna hope atĩ mwana nĩ agathiĩ, o ũthiĩte ũguo wĩna hope ũkĩonaga hĩ mwana no agathiĩ. No agathiĩ nĩ twathire ũguo o tũkĩmũtwaraga therapy nginya rĩu harĩa hakinyire rĩu nĩ aritũha, nĩ akinyia mĩaka 12, ndirahota kũmũkua na nĩ arĩaga wega, nĩ arĩ na mwĩrĩ ona thaa ici e sawa ena mwĩrĩ mũnene. Rĩu nĩ ndaremwo nĩ kũmũkua, tũkĩanjia rĩu mũthuri wakwa nĩguo twanjadilianire ndĩmũtwarage na Uber. Rĩu ngamũtwara na Uber ngetia Uber kũmumia gũkũ nginya tuge Westland ndarĩhaga kĩndũ 600 ũguo, gũcoka o ũguo, rĩu ũkona ũramũtwara rita rĩmwe na hĩndĩ ĩyo ĩ nĩ aranyua ndawa, nĩ ũragũra diapers, mazoezi macio nĩwona, rĩu ũkona maũndũ nĩ mathire ũguo maritũhĩte na maingĩhĩte mũno nginya rĩu tũgĩkinya handũ tũkĩremererwo nĩ kũkomboraga Uber. Tũkĩanjĩrĩria rĩu o ũguo tũmũtwarĩte tũkĩanjĩrĩria rĩu kũmwĩkagithia mazoezi mũciĩ. Rĩu ũcio wa mazoezi rĩrĩa twamwĩtaga ĩ atũrĩhagia ngiri o rita rĩmwe he wiki, o rita rĩmwe he wiki. Oke mũciĩ. Oke mũciĩ atũrĩhagia 1000. Rĩu naho hau tũkĩona hĩ nĩ hararitũha tondũ to mazoezi tu, nĩ harĩ na icio rĩu okorwo nĩ ta diapers, nĩwona nĩ harĩ rĩu okorwo nĩ ta ndawa ta icio na ndangĩkoma atanyuĩte ndawa. Rĩu nĩguo hakinyire handũ rĩu onake ngĩigua nĩ twaremererwo nĩ kũmũrĩhaga o wiki ngiri, na rĩu gũgĩkinya handũ rĩu ndĩmwĩkagĩra mazoezi nyũmba, rĩu ũndũ ta ũcio. Rĩu ngĩmwĩkĩra nyũmba ĩ, nĩ harĩ maũndũ maingĩ matathiaga na mbere tondũ okorwo nĩ thibitarĩ ĩ, nĩwona nĩ arũgamagio, nĩwona nĩ aroragwo ta rĩu okorwo nĩ mũgongo wake ĩ, nĩ weyunire biũ tondũ he indo ta rĩu he corset ndetĩtio ngiri 20, rĩu ũkarigwo ngiri 20 ĩ, he gĩtĩ, CP chair, rĩu rĩrĩa mũgongo wake wathire ũkĩinama ĩ, nĩ ndaremirwo nĩ kũmũ, yani nĩ aremirwo nginya nĩ gũikaragĩra ĩyo gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ, na ngĩng'eng'ana, tũkĩng'eng'ana na mũthuri wakwa biũ nginya tũkĩmũgũrĩra gĩtĩ, gĩtĩ rĩu nĩgetha atigage gũtinda akomete mũno, tondũ ona gũkoma mũno no kwamũthũkagia. Rĩu tũkĩng'ang'ana na tũkĩgũrĩra o gĩtĩ, although thaa ici rĩu nĩ gĩthiĩte gĩkoretwo gĩ kĩnini tondũ no arathiĩ akũrĩte, rĩu gĩtĩ kĩu nĩ kĩikaragĩra na bado nĩ athiaga cukuru, tondũ nĩ tuonire atĩrĩrĩ, the way tũramũiga nyũmba ĩ, noguo aratuĩka yani agũthũka makĩria. Tũkĩona e cukuru rĩ, maũndũ make no makorwo me mega gũkĩra e nyũmba tondũ onawe wĩ mũndũ rĩ, ndũngĩikara ihinda rĩu rĩothe nyũmba mĩaka ĩyo yothe. Rĩu nĩ tuonire nĩ kaba tũmũtware cukuru agatindaga na ciana iria ingĩ. Rĩu nĩ athiaga cukuru agatinda kũu agĩthaka na ciana iria ingĩ, akainũka e mũnogu. Ainũka e mũnogu nĩwona nĩ egũkoma wega, tondũ nĩguo ndarorire ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ mũthenya ũmwe tu ĩ, ndindĩte nyũmba ũguo nĩ njiguaga nĩ nogire ĩ, ĩ ũyũ mĩaka ĩyo 20, tondũ rĩu thaa ici ena mĩaka 21, ithe ndegũkĩnoga makĩria. Ngĩĩkĩra kĩratũ gĩake na ngiuga ndingĩenda aikare nyũmba. Rĩu mũthuri wakwa nĩ twaikarire thĩ na tũkĩnjadiliana nĩ tũrĩmũkomboragĩra Uber. O mũthenya Uber kũmũkua tũrĩhaga 400. O mũthenya o mũthenya o mũthenya tũrĩhaga 400 gũka na gũcoka. Rĩu nĩwona icio nĩ expenses nyingĩ. That means ona ũkĩendaga kũmũtwara therapy kana kũmwĩtĩra ndagĩtarĩ wa therapy rĩ, ndũngĩhota tondũ wa mbere nĩ wakĩona okorwo nĩ ndawa na ndegũtinda nyũmba, nĩ egũthiĩ cukuru nĩwona, nĩgetha naniĩ at least ngagĩa na time ya kũhorera na kumagara, okorwo nĩ handũ ngũthiĩ gwetha kĩbarũa ngathiĩ ngaruta, agĩcoka thaa kenda tondũ acokaga kenda ĩ, naniĩ ngacoka. Nĩwona rĩu ũguo nĩguo tũikaraga nake. Ũgĩkua nda ya mwana ũcio rĩ, tũrona ma nĩwoka nĩwagĩa mwana nĩwona ena gathĩna. Nĩ harĩ maũndũ wageragĩra? Ngĩkua mwana ũcio ĩ, kũringana rĩu wĩ mũirĩtu ĩ, he maũndũ maingĩ ũta yani ũtakoragwo ũĩ. Rĩu niĩ ndarĩ o sawa na ndiaiguaga ndĩna thĩna, no rĩrĩa ndathire kiriniki rĩ, rĩrĩa ndathire kiriniki rĩ, tondũ nĩ ndaikarire itathiĩte ĩ, rĩrĩa ndathire nĩ nderirwo mwana aikaire thĩ na gũgĩtuĩka rĩu nĩ CS. Rĩu ngwĩciria hau ũguo noho harĩ na thĩna na hau noho ndonire hagĩa na problem ya atĩ aikarĩte thĩ koguo nĩ egwĩkwo nĩ egwĩkwo operation rĩu ũndũ ta ũcio. No ndĩna nda ndirĩ ũndũ ndaiguaga. Ndarĩ sawa, kũrĩa ndarĩaga wega, yarĩ njega biũ, twathiaga okorwo nĩ kanitha nĩ ndathiaga, ndirĩ ũndũ ona ũmwe ndaiguaga, aca ona atĩa. Wagĩa mwana mwana nĩ arĩrire? Tondũ yarĩ CS yani ndiamenyire tondũ hĩndĩ ĩyo twagonagio biũ. Nĩwona rĩu ti ta rĩu thaa ici andũ magonagio o kĩrĩa tuona thĩ tu nĩwona. Rĩu hĩndĩ ĩyo wagonagio biũ rĩu wokĩra ĩ ndũkũmenya kana mwana nĩ arĩte. No niĩ nĩ ndareheirwo kana gakwa na karĩ sawa, niĩ ndonaga karĩ o sawa, no ndagĩtarĩ ndanjĩrire kana nĩ karĩrire kana gatinarĩra. Atũtarĩrie kana he maũndũ agereire akĩrera mwana ũcio. Na thutha ũcio rĩ, nĩ acokire kũgĩa ciana ingĩ? Ena rũgano nĩ agũtũtarĩria. Karibu rĩngĩ. Asante. Reke njuge ma yani moritũ matiagaga hĩndĩ ĩrĩa ũrarera mwana ta ũyũ, tondũ wa mbere nĩwona rĩu nĩwagĩa na challenge tondũ mwana waku ndarakũra ta ciana iria ingĩ. Okorwo nĩ ta mburoti ũikarĩte, nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, hena ciana ciraciarwo ũmũthĩ, mĩeri ĩtatũ ĩgĩkinya mwana ũcio nĩ arũgamirie mũtwe. Koguo rĩ, neighbours nĩ mekwanjia kuona atĩrĩrĩ, kaĩ we kawarogirwo, mwana waku ĩ ndarathiĩ, ndararũgamia mũtwe, karĩ kĩ, ũkona andũ angĩ ona nĩ marenda gũkũhana ta megũkũruma, na magakuonia tarĩ we wathire na njĩra iria itagĩrĩire, nĩgetha ũgĩe na mwana ta ũcio. Rĩu ũkona okorwo nĩ ta ũguo community nĩ ĩgũkũmena. Aingĩ nĩ mamenagwo nĩ community tondũ okorwo nĩ ta mwana ta ũcio nĩwona ndũratwarana na arĩa angĩ, ona nĩ megũkwaria mũno, ona nĩ mekuga atĩrĩrĩ, ona nĩ ũkũria atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ nyina wa Gloria? Ma explain ciao maigaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩ kana konje? Rĩu worio ũrĩa wĩ kana konje ĩ, nĩ ũkuona ũndũ ũcio nĩ wa kũhinyĩrĩria, nĩ wona? Rĩu ũkona maũndũ ta macio nĩ matũmaga ũigue ngoro ĩgĩthiĩ thĩ, no niĩ nĩ ndeheire hinya na ngĩmenya atĩrĩrĩ, tondũ mwana ũyũ ti niĩ ndeheire ĩ, nĩ Ngai waheire. Na ngĩmenya tondũ nĩ Ngai waheire ĩ, aheire nĩkĩ? Mwana special, tondũ ona niĩ ndĩ mama, ndĩ mami special. Rĩu ngĩmenya mwana wakwa nĩ kũmũtungatĩra, gwaciarwo kana mburoti ĩ, ndonaga ona gakwa nĩ hĩndĩ ndaciara. Okorwo nĩ nappy cia kana gakwa citiagacaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Tondũ ndonaga atĩrĩrĩ, ũrĩa akĩanĩka ciake njerũ, ũrĩa arenda kuonania yani ũrĩa marenda kuonania kana gakwa ti sawa, na niĩ ndamonagia kana gakwa ge sawa biũ. Na ngakenda mũno makĩria. Okorwo nĩ andũ anyu ĩ, nginya o nĩ megũkũtiganĩria. Ona angĩ matimenyaga kana wĩna mwana wĩna thĩna. Ona angĩ nĩ ũkũigua magĩgũtũmĩra, magĩkwĩra ĩ ndũtũteithagia, no thĩna ũrĩa wĩnaguo nginya we mwenyewe nĩ ũraremwo nĩ kwĩhe irio. Nginya we mwenyewe nĩ ũraremwo nĩ kũgũrĩra, nĩ kwĩgũrĩra nginya nguo. Tondũ wa mbere mwana ũyũ ena mabataro maingĩ. Ũkona rĩu andũ anyu ĩ nĩ magũtiganĩria. Okorwo nĩ mĩena yerĩ, mwena wanyu, mwena wa mũthuri, andũ community, ũkona andũ acio nĩ mageria gũkweherera na njĩra nene mũno. Nĩwona? Rĩu nawe wĩ mũciari wĩna mwana ta ũcio ĩ, ta rĩu ũguo ndĩna Gloria ĩ, andũ mangĩnjeherera ĩ, na niĩ njeherere Gloria ĩ, mwana ũcio atigwo kũ? Mwana ũcio nĩ gũkua egũkua. Nĩwona? Tondũ nani nĩ ndanjia kũgĩa na stigma, nĩ ndanjia kuona ĩ, andũ maramena nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Koguo throughout ndĩtindaga ndĩmũhingĩrĩte nyũmba. Rĩu niĩ nĩ ndonire ndingĩhingĩra Gloria nyũmba, nginya kanitha nĩ ndathiaga nake biũ, ona ũkaigua mũndũ akũria, hĩ, wa Gloria ndũnogaga? Ngamwĩra njogu ndirĩ yaremwo nĩ mũguongo wayo. Nĩ ndathire nake kanitha biũ, na he ũndũ nderaga Ngai atĩ niĩ Mwathani, ingĩkaremwo nĩ gũkua Gloria, niĩ ndigathiĩ kanitha. No ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ, ndaga gũthiĩ kanitha ĩ, ona niĩ no ngũhinyĩrĩrĩka, tondũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩho ũkũiguĩra kiugo, nĩho ũkũigua wĩna thayũ, nĩwona. Rĩu niĩ yambindire okorwo yambindire rĩu ngamũtigaga ndamũhingĩra nyũmba, ngamũhingũrĩra Mwangaza FM, nĩendete mũno, tondũ ona he hĩndĩ ndakinyaga handũ ngaiga hĩ, niĩ nĩngwĩta Pastor Mwai ndĩmwĩre ena mũcirika nyũmba. Oh, Mwangaza TV. Ĩĩ, Mwangaza TV. Ũngĩmũhingũrĩra TV ĩngĩ ndangĩenda. Ũngĩmũragia nikuwekee radio? Ee. Wahingũra ĩngĩ aka yani ũkona nĩ athitia gĩthithi. Wahingũra Mwangaza, kwanza pastor akĩhunjia rĩngĩ rũcinĩ, na rĩngĩ he ndege yũkaga ĩkerwo kĩbĩrĩrĩki kĩ ũguo nĩwona. Agakena ũkona mwana ũcio nĩ akena na nĩ aigua rĩu ena thayũ. That means ona ndamũhingĩra nyũmba ndĩmwĩraga ukae hapo ninakuja. Tondũ okorwo nao nĩ airĩtu ĩ, ũrandĩka mũirĩtu, mũirĩtu tondũ nĩ arona mwana ũyũ ndarathiĩ rĩ, yani we nĩ waimagara. Na tondũ mwana ũyũ ndarathiĩ rĩ, mũirĩtu egũ take advantage. Agatiga mwana nĩ akoma gĩtĩ-inĩ, agathiĩ cuguri ciake. Agĩcoka rĩrĩa arĩmenya we nĩ gũcoka ũracoka, ta nĩ ndirikanaga mũirĩtu ũmwe ndandĩkĩte, rĩrĩa andeheire irio wĩra-inĩ, wĩra-inĩ thamiri ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta inũka. Ngĩmũria mwana nĩ arĩte? Ĩĩ. Biũ? Ĩĩ. Thamiri ĩkĩnjĩra ta inũka. Niĩ rĩrĩa ndainũkire ĩ, rĩrĩa ndaigire nĩ kũinũka ĩ, mũirĩtu ũcio ateng'erire hakuhĩ agũthwo nĩ ngari. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kegũtigĩte mwana wakwa atĩa? Kegũtigĩte mwana wakwa ha? Mũthenya ũngĩ ndamwĩrire Jane, nĩgetha ndũkagae kĩrumi gũkũ ĩ, gũkũ nĩ kũrĩ kĩrumi na nĩ kũrĩ kĩrathimo. Nĩgetha ndũkagae kĩrumi gũkũ ĩ, ta oya indo ciaku ũthiĩ. Twaimanirie rũcinĩ rũmwe, ngĩmwĩra thiĩ tu Jane. Arabu bado nĩ nyandĩkĩte airĩtu, arabu ningĩ ngĩandĩka ũngĩ. Ningĩ ngoro ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩenda mwana waku ĩ, Ngai nĩ akwaragĩria. Ngoro ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta thiĩ nyũmba. Gũthiĩ ndathire, ngĩkora hĩ, haha ĩ, mũirĩtu, ngĩkinya ũguo ĩ, ndakorire iratũ cia white hau ũguo. Ngĩrigwo ĩ, iratũ ici nĩ ciaũ? Ngĩũria mũirĩtu, nĩ ciaũ iratũ? Anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ cia mũrogoti wa takataka. Ngĩmũria nĩkĩ areka gũkũ? Ĩhĩ nĩwe ũkĩte gwetha. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ? Ĩĩ. Ene kũ? Hĩ, ngĩigua njuĩrĩ ta ciambũrũrũka. Ndaingĩra ndaingĩra kũmũrora metha-inĩ ndarĩ hau. Ndaingĩra bedroom ĩ, ndarĩ hau. Rĩu aimire gathito, aimire na hau ũguo. Ngĩmaka. Nĩwona? Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, rĩu nĩguo ndamũria atĩrĩrĩ, ĩ mwana wakwa angĩrĩpwo? Na nĩ mwana wa kairĩtu. Na nĩ mwana wa kairĩtu. Na we nĩwe ndigire ũmũrore. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na challenges nyingĩ, mũndũ ona wandĩka mũirĩtu ĩ, nĩ agũtĩkagĩra advantage atĩ ndũngĩhota ũtarĩ na nake. Nĩwona? Rĩu nginya wĩra ĩ ndũngĩhota kũruta. Tondũ wa mbere, ndwĩhota gũtinda kuma rũcinĩ nginya hwainĩ ũhingĩrĩte mwana ũrĩkũ? Mwana ũcio. Yes wĩna mabataro, no ndũngĩhota gũtinda ũmũhingĩrĩte. Rĩu ĩkũbidi atĩrĩrĩ, ũikare hau na mwana waku. Na nĩkĩo tuonire arĩ wega athiĩ cukuru. Agatinda cukuru, akiuma cukuru ĩ, na niĩ rĩu yani rĩngĩ ngakorwo rĩngĩ harĩa nyuma kĩbarũa nĩ ndacoka. Ndũngĩhota gũthiĩ kũnene. Ona cerehe ndũngĩhota gũcithiĩ. Ona nĩ ũgwĩtwo, nĩ ũkũigua kwĩna ũhiki, ũkaigua atĩ ndũngĩhota gũthiĩ. Nĩ wanyita? Nĩ ũkũigua kwĩ mathiko, ũkaigua ndũngĩhota gũthiĩ. Tondũ gũthiĩ, nĩ for example njuge atĩrĩrĩ, gũthiĩ ũhiki kana gũthiĩ mathiko nĩ ũtige wandĩkĩra mwana ũcio mũndũ wa kũmũrora kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Nĩwona? Na bado no ũraigua ngoro yaku ĩ mwana-inĩ ũrĩkũ? Ũcio. Rĩu nĩ ũremagwo nĩ gũthiĩ kũraihu ũguo. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, angĩkorwo yani angĩkorwo rĩu mwana ũcio yani ũguo nĩguo ahana ĩ, na andũ nĩ manjia gũkũ doubt, nĩ manjia gũkũrega ĩ, nĩ manjia kuona tarĩ we werĩanĩirie ĩ, nĩwona? Hakinya handũ ona yani werora ũguo ĩ, Tiga nĩ kwĩhoka Ngai rĩ, ũkaigua ta ũkwĩnyarara mũno. Nĩwona? Ũkaigua ta ũkwĩmena biũ. Wĩmene, kana ũthiĩ na mwana waku, ũthiĩ kũraihu biũ, atĩ kũndũ ũikare ũguo ũkirĩte na mwana waku peke yake, tondũ nĩ ũrona hatirĩ mũndũ ũrakũnyitĩrĩra. Atĩ ona mũndũ ta rĩu for example, nĩ andũ anini mũno mangĩkuma na thutha na diapers kana makũrie atĩrĩrĩ, wĩna ndawa tũkũgũrĩre? Nĩwona? Kana mwana ũyũ rĩ, mũikaraga atĩa? Tondũ okorwo he mũndũ special nĩ mwana ũcio. Ĩĩ ũcio nĩ mwana special kabisa tondũ maũndũ make mothe nĩ ma goro. Nĩwona? Okorwo nĩ ta rĩngĩ nĩ gũikara ndaima na thĩna ndanyitĩka ndanjia kũinaina ndũrĩ mbeca ũgwĩka atĩa? Nĩwona? Ĩkabidi rĩngĩ ona ũkombe neighbour na rĩngĩ kana ũmũtware chemist ũheo ndawa na noguo tiguo yani tiguo ũngĩenda nĩwona. Koguo nĩ makoragwo na moritũ maingĩ mũno na especially ũguo ndakwĩra nginya community kwaga gũgwĩtĩkĩra. Ĩĩ ĩkaga gũgwĩtĩkĩra atĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩtigĩra mwana ũcio ũgĩthiĩ handũ mũndũ nĩ ekũigua ai nĩ hinya. Ta rĩu ona ũrĩa ndigagĩra mũtumia wĩ hau for example rĩngĩ ingĩenda kuma ĩ, nĩ nyonaga onake nĩ mũtumia wĩna ngoro nene tondũ nĩ ngũmwĩra Simon ndorera mwana ũyũ njũke na nĩ ekũmũrora no nĩ ngũka njĩre atĩrĩrĩ niĩ nginya rĩngĩ nĩ nemirwo kũmũhe irio. Nĩwona? Ta imagine ũtigĩte kana gaku ũgacoka ũgakora gatirĩ kararĩa. Ũrigagwo uma kũ na nĩkĩ ũkũgĩrĩte. Wangĩini kĩ ũngĩkorwo mwana ũcio waku nĩ a suffer the whole day. Rĩu ũkona rĩu maũndũ ta macio nĩmo tũgeragĩra community-inĩ kana bamĩrĩ-inĩ. Ĩĩ ona bamĩrĩ nyingĩ nĩ ũgũkora for example nĩ ũgũtigwo ona nĩ ũgũtigwo na ũtigwo kabisa. Nĩwona? Ti atumia ũmwe kana erĩ ndanacemania nao mũndũ agakwĩra niĩ ndateirwo nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Nĩwona? Ũkarigwo tondũ nĩ amũte ĩ, gũtirĩ mũndũ wendaga agaikia akaiga atĩrĩ niĩ Ngai ndahoya ĩno ndaũhe kana kena disability. Gũtirĩ mũndũ ũhoyaga ũndũ ta ũcio. Rĩu ũkona kana mũndũ akamenya nĩkĩ akuĩte. Mũndũ aikaraga ũguo ũkuĩte nda mĩeri kenda, ũkagĩa kana, ũkaheo kega kana ũkaheo kau gakwa ta yani ta ka Gloria, na no kega tondũ Ngai nĩ akwehereria, reke njuge nĩ akwehereria Eliza agwĩta nyina wa Gloria, nĩwona? Rĩu ũndũ ũcio ĩ, naguo nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩkene na ngaga kũrwo nĩ hinya na ngenda mwana ũcio makĩria. Thutha ũcio nĩ wokire kũgĩa ciana ingĩ? Ndiokire, yani nĩ ndagĩire nda na nĩ ndagĩire nda, nda ya mbere ya kerĩ kuma he Gloria ndagĩte 207. Na ndagĩa nda rĩ, niĩ njikarĩte o ũguo ĩ, ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa ũritũ wa Gloria ndimenyaga, nĩ ndaiguire kana keikia. Ĩĩ kũmũkuaga kũmũtwara therapy, kũmwĩkĩra maũndũ nyũmba, nĩwona no karitũ. Niĩ ndaiguire o ta kaũndũ, ngĩigua ũndũ ũcio ti kawaida. Ndaigua ti kawaida ĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩona hĩ nyondo nĩ cianjia kuma iria. Ngiuga atĩrĩrĩ, itingiuma iria mwana atarĩ ready. So mwana ũyũ nĩ arekania na njogu, nĩwona. Ndathiĩ thibitarĩ nĩ ndarorirwo na ngĩoneka mwana nĩ akuĩrĩire nda. Na rĩu ndoneka mwana nĩ akuĩrĩire nda, nĩ ndaikarire St Mary na mwana akĩrutwo na ngĩinũka. Ndainũka ĩ, ningĩ ndiaikarire mũno, nĩ ĩyo yarĩ 207, 209 ĩ, nĩ ndagĩire ningĩ nda ĩngĩ. Mwana ĩkiuma na mĩeri ĩtatũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Ĩyo ĩngĩ yaumire na mĩeri igana? Na mĩeri mũgwanja. Ĩno nayo ĩngĩ ndagĩa yauma na mĩeri ĩtatũ. Ndathiĩ thibitarĩ rĩ, ndarorwo ĩ, ngĩoneka nĩ ndarĩ na fibroids na ngĩheo ndawa na fibroids cigĩthira. Kuma hau ĩ, kwĩ December-inĩ kwĩ December-inĩ rĩ, ningĩ ĩngĩ ĩkiuma ya mĩeri 3 o ũguo. Rĩu nĩ ndarigirwo karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere, na rĩu ngĩikara ũguo, moritũ makĩingĩha mũno, ũyũ nĩ mwana ena disability, ici nĩ nda nĩ ciaima, rĩu nginya ũkarigagwo nĩkĩ kĩũru. Rĩu 2010 hau nĩho rĩu niĩ ndarigirwo rĩu karĩ atĩa, tondũ nĩ ndagĩire nda na ĩgĩkũra wega na nĩ ndathiaga kiriniki na ngarorwo. No ndathiĩ kiriniki, he rĩmwe ndathire kiriniki, rĩrĩa ndarorirwo ĩ, ndagĩtarĩ aiguire haha nĩ haikũrũkĩte, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ Pumwani. Rĩu rĩrĩa ningĩ ndathire Pumwani ndahũrwo mbica, gũkĩonekana mwana ũcio nake nĩ akuĩrĩire nda. Rĩu ũguo, rĩu ngĩrigwo, rĩu hau kuma hau niĩ ndiacokire kũgĩa nda ĩngĩ, moritũ makĩingĩha, ngĩaga nginya mbeca cia gũthiĩ kwa gynecologist. Nĩ ndakoretwo thiĩte mũno Kiambu, nĩ ndathiĩte ona Kenyatta, na nĩ ndathiĩte nginya haha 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 hetagwo atĩa, Muthaiga, ĩyo nĩ ndathiĩte kũu Mathare, nĩwona. Rĩu ndathiĩ o ndarorwo ngerwo ndirĩ na thĩna, o ndarorwo ngerwo ndirĩ na thĩna. Rĩu nĩguo niĩ ndakinyire handũ ngiuga ona mbeca ĩ, citigĩthirire cia gũthiĩ kuona gynecologist, ũyũ nĩ mwana ena mabataro. Ngĩona rĩu nyambe hurũke ũguo. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndagĩa nda ĩngĩ, no nĩ njũĩ Ngai no oke o ndagĩka o yothe. Nĩũrenda kũgĩa mwana ũngĩ? No nyende mũno kwanza, mũno makĩria. Ona nĩ harĩa rĩu ũkangaga rĩu ũkona ona gũthiĩ kuona Ngai no nĩ mbeca nyingĩ, rĩu ngona rĩu nyambe horere ũguo. Okorwo wendi wa Ngai nĩ ndere Gloria ĩ, sawa, okorwo Ngai nĩ akahe mwana ũngĩ ĩ, I'm okay. Rĩu ũguo nĩguo njugĩte. Yes. Ihinda rĩrĩ rĩothe mũraruta wĩra ũyũ wothe na mũthuri waku? Wĩra ũyũ wothe tũraruta na mũthuri wakwa, nginya okorwo nĩ ta ũguo ciana cia nakũu Randa, nĩ anicabotire mũno mũno, okorwo nĩ ta gũthiĩ thibitarĩ, okorwo nĩ ta gũthiaga kiriniki, ona rĩmwe nĩ twathiĩte, nĩ twaruta nake biũ, nĩ ananyũmĩrĩria na akahe hinya, koguo ndingiuga he handũ ana at least atĩ anakinya handũ akani let down, nginya hau ũguo tũkinyĩte na Glory ũguo, nĩ atũ support aga tondũ nĩwe ũkĩgũraga okorwo nĩ ndawa, nĩ atũteithagia, ndingiuga atĩ ndatũteithĩtie, tũrutĩte ũguo nake. Kau karũgendo gothe nĩ tũthiĩte nake. Mũthianĩtie nake. Tũthianĩtie nake. Ndagĩka ĩno rĩ, ndĩrenda warĩrie mũtumia kana mũciari thaa ici amenya mwana wake ena thĩna, ona tiga cerebral palsy, amenya mwana wake e special na nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno ngũthiĩ atĩa? Ndĩrenda ũmwarĩrie ũmwĩre, ũmwĩre kiugo kĩmwe. Okay. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũciari wothe, wothe o harĩa ũrĩ, na to mwana wĩna space, na to mwana tu wĩna cerebral palsy, nĩ kũrĩ ciana ingĩ cikoragwo na autism, nĩ kũrĩ ciana ingĩ ikoragwo na down syndrome, mwana ũcio wothe nĩ mwana ta ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũciari ũcio nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ no gũthiĩ, no maũndũ atareka ta mwana ũcio ũngĩ, no mwana ũyũ hatirĩ ũndũ atiganĩte na mwana ũcio ũngĩ, tondũ okorwo nĩ atiganĩte ĩ, Ngai ndangĩmũigĩte muoyo. Nĩwona, hau nĩho angĩkorwo atiganĩte. No rĩu okorwo nĩ ta maũndũ maya mangĩ mothe, mũndũ nĩ abatiĩ kũmenya mwana ũcio ahana o ta ciana ici ingĩ. Okorwo nĩ gũtungatĩra mwana ũcio, ũmũtungatĩre na njĩra ya wendo mũnene mũno. Na ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ mekwaria. Na ndũkae kũhingĩra mwana ũcio nyũmba. Tondũ the way wamũhingĩra nyũmba ĩ, nĩguo ũraingĩrwo nĩ ma ona hasira, nĩwona? Gĩkeno kĩa mwana ũyũ nĩkĩo gĩkeno gĩaku. Nĩwona? Tondũ mwana ũyũ rĩrĩa e mũkenu, ũmenye onawe wĩ mũkenu. Rĩrĩa mwana ũyũ e mũrakaru, nginya onawe ndũrĩ na thayũ. Koguo nĩ ũkũbatara atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ĩ, ũmwende ta ciana ici ingĩ. Nĩwona? Tiga gũthiaga nduka ũkagũrĩra ciana ici ingĩ ciothe okorwo nĩ nguo, Ũcio ũgũka kũmũhe ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ icio ingĩ, atĩ tondũ ndaraima nja ndarĩ mũndũ aramuona. Mwana ũcio akoragwo akĩmenya maũndũ maingĩ mũno, na akoragwo e mũgĩ mũno, tondũ wamwĩkĩra ona kana nĩ gakuo kau, ona kana nĩ kamũtumba, na nĩ wakagũra ge kamũtumba wamwĩkĩra ĩ, mwana ũcio ũmwĩre very smart, nĩ ũkuona nĩ acimara. Still mwana ũcio ũngĩmũ reject nĩ amenyaga, na hĩndĩ ciothe aikaraga ta ena mahasira, na agĩa na hasira nawe ũkagĩa na hasira, nĩwona? Koguo ingĩenda kũmĩrĩria mũciari wothe, mwana wakwa ena 21 years, no ũngĩmuona no wone ndaikaraga thĩ, ndarĩ ũndũ ona ũmwe ekaga ona atĩa, maũndũ mothe nĩ niĩ ndĩmwĩkagĩra, nĩwona? Na ndirĩ ndaigua njũrĩtwo nĩ hinya nĩ mwana ũcio, na mwana ũcio atũrĩte na gĩkeno. Atĩ ona thaa ici ũngĩmuona nĩ ũkuona nĩ mwana wĩna kĩ? Wĩna gĩkeno. Na gĩkeno kĩu ĩ, nĩkĩo kĩgiragia mwana akorwo na mĩrimũ mĩingĩ. Nĩkĩo kĩgiragia mwana ona ahinyĩrĩrĩke. Tondũ the way onawe wĩna gĩkeno ĩ, ĩtoguo ũthiaga Ngai akuongereire matukũ maingĩ. Tondũ ndũrarwara, ndũrĩ na stress, ndũrĩ yani maũndũ maku nĩ ũraigua wĩ sawa. No hĩndĩ ĩrĩa warakara ĩ, ũiguaga nginya mũtwe nĩ ũkũrĩire, nda nĩ ĩkũrĩire, the same case na mwana ũcio. Ona we ũraheo mwana thaa ici kana wĩna kana thaa ici, ũmenye ũũ, mwana ũcio ndũkamũ reject na ndũgathikĩrĩrie andũ. Ũmwende, andũ makweherera rĩ, we ndũkeherere mwana waku. Waikara na mwana waku hapa kwa hapa, ndũkae kũmũrekereria. Ĩĩ, mũhe kĩrĩa arenda. Yes. Kĩa mũico, mũndũ wanagũteithia thabarĩ-inĩ ya kũrera mwana ũcio, mũcokerie ngatho. Yeah, wa mbere nĩ ngwamba gũcokeria mũthuri wakwa ngatho mũno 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 makĩria, nĩ tondũ kuma rĩrĩa twagĩire mwana ũcio rĩ, ndarĩ andekereria. Ananyitĩrĩra, anahe hinya, nginya nĩma kũndũ kũingĩ ananjĩra, mam ndũkamake, mwana nĩ tũkũrera. Nĩ tũthiĩte rũgendo, na ona nĩ eragwo maũndũ maingĩ, ona akĩũria atĩrĩrĩ, rĩngĩ akorio atĩrĩrĩ, rĩu we rĩ, rĩu by the way mũndũ ena mwana wĩna disability ndonagwo tarĩ mwana? Mũndũ nĩ oragio rĩu we ũkagaywo nũ? No we nĩ anahe hinya na akanyenda na akenda mwana wake na agatũtua arata a hakuhĩ mũno, atĩ ona erwo maũndũ rĩ, ndarĩ areka maũndũ macio matuĩke atĩ nĩ ma yani nĩ mamũhinyĩrĩria nginya atũrekereria. Koguo nĩ ngwamba kũmũcokeria ngatho mũno, arabu onde njuge ona brother yake onake nĩ ndamũcokeria ngatho, ona sister yake ĩho ĩtagwo Kate, thaa ici e mũrĩmo, may God bless, tondũ onake nĩ atũnyitĩrĩire. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ kwairĩte mũno ngĩremwo nĩ gũkua mwana ũcio, brother ya mũthuri yoire cuka ĩkĩmũkua. Ngĩona ũcio nĩ wendo mũnene mũno hamwe na bamĩrĩ yake, ingĩhoya Ngai amarathime na mamenye nĩ ndĩmendete. Ona okorwo yani ndikũmera, ndigũthiĩ harĩo kũmera ĩ, nĩ mamenye nĩ ndĩmendete. Ona bamĩrĩ itũ he kairĩtu getagwo Kinjo, Ngai akũrathime, kana yani kana ni support. Kangĩ getagwo Cirũ ka my brother, onako nĩ kananyitĩrĩra. Arabu he atumia kanitha-inĩ, ona reverend witũ, onake Ngai witũ amũrathime mũno, tondũ nake ananjerera, ananyũmĩrĩria, anahe hinya, anahoera mwana wakwa nginya e mũrwaru, na Ngai ageka ũndũ mwega. Na arĩa mandũgamĩire ũhiki, onao Ngai witũ amarathime mũno, tondũ onao nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Koguo Ngai witũ amonekere, ona my brothers, ũyũ wĩtagwo Njaũ, onake nĩ akoretwo na itemi inene, ona ũngĩ wĩtagwo Kũgwa, onake nĩ akoretwo na itemi inene, ona my sister nĩ makoretwo manyitĩrĩire mũno, ona ciana cia my sister nĩ ciũkaga rĩmwe, na ngona kũringana na ũrĩa marathaka na mwana wakwa ĩ, nĩ mamũtuĩte part ya mũtũrĩre wao, nĩ mamwendete. Koguo ona ũcio mama Saimo, Ngai amũrathime, tondũ ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũtigĩrwo ciana ici, aa, nĩ andũ anini mũno, onake Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona ndereba ũrĩa ũtũkuaga tũgĩthiĩ cukuru, Nĩ ngoro nene Ngai amũheire ya gũtũkuaga, tondũ rĩngĩ nĩ tuokoraga twĩtirie Uber, yatũrĩire, "Mũrathiĩ kũ?" "Tũrathiĩ hana," ĩgakanja. "Mũrathiĩ kũ?" "Tũrathiĩ hana," ĩgakanja. We nĩ erutĩire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ arĩtũkuaga rĩrĩa ekuo, no rĩrĩa atarĩ kuo tũgetha Uber. Nona rĩu maũndũ ta macio. Yeah. No ũheane namba yaku. Ĩĩ, namba yakwa kũrĩ mũndũ wothe ũngĩ ũngĩenda kũnjarĩria nĩ 0725 78 38 76. 0725 78 38 76. Thengiũ mũno Kimana tondũ wa gwĩta ũgetĩkĩra gũka gũkũ studio-inĩ citũ na kũgayana ithuĩ rũgano rwaku. Tũrauga we wĩ ngatha tondũ nĩ ũrerete na ũkagiana na nditi cia mũtũrĩre, ũgakinya mwana ũcio hau akinyĩte. Ngai wa muoyo akũrathime, arathime mwana ũcio waku na athiĩ na mbere na gũtuĩka wa kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Mũroreri wa Kĩo TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ.